Gũkũ nĩ cukuru wa airĩtu wa St Germain mwena wa Gatanga, kũrĩa macindano ma gĩbũrũri ma ndereti ya macukuru ma sekondarĩ matabanĩirio. Muoroto mũnene wa macindano maya nĩ gũthomithia arutwo bata wa ũrũmwe, wendani na thayũ. Kamĩtĩ ya thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtongoria mĩhang'o ĩno. I would like to I will show them the ways how to resolve peace through dialogue, negotiation, and so that we can have a peaceful coexistence in school and outside of school. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathomo kaunti-inĩ ya Murang'a Nkiru akĩhinyĩrĩria macukuru kũnyita itemi harĩ ũndũ ũyũ, akiuga ona ciĩko cia macukuru gũcinwo nĩ icokete thĩ kuona arutwo nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria thayũ. Na ni kwa sababu maybe wanafunzi hawajui maana ya kuweka amani katika shule, kwa sababu akianza kuchoma shule wakiwa shule, hata wakiwa pale nje, hakuna mtu anataka kuajiri mwanafunzi ambaye anaogopa anaweza pia kuchoma kampuni mzima. So ndio unampata vilabu zingine kama hii Amani Club inahimiza na inaweka kwa akili za wanafunzi maana wa amani. Ni ũndũ wa maũndũ marĩa marathoma nĩ marahota gũtuĩka citizens ega makĩria, atĩ ona mauma na kũu nja arĩa mĩtugo mĩũru tũgakorwo na tũtirĩ nao. Kamĩtĩ ya NCIC yugĩte njĩra njega ya kũnina ngũĩ na njũkanĩrĩrio nĩ kũgerera mĩario ya ũiguano. Haha kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyita mbaru mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na atongoria mwaho wa Azimio. That is the way to go as a country. I think we are past throwing stones or hurling tear gas at each other. The country is at a level where we talk. We are a democratic country. We have a very beautiful constitution, the best, one of the best in the world. Ũndũ ũyũ oho kwĩrĩkanĩte nĩ ũkũnyita itemi harĩ gũthara ciana kuma mawaganu-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. You can afford the car you want.